No tũkorwo nĩ tũ Ĩta njĩra ya kũgacĩrithia motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ, thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ yambĩrĩirie gũthondeka imwe cia thibitarĩ matũũra-inĩ. Nĩoe karatathi. Wadi ya Ngĩnda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragua kaunti ĩno nĩ kũmwe tabarĩra ici ciambĩrĩirio, MCA wa gũkũ agĩtarĩria imwe ciacio. Nĩ tũhetwo dispensary njerũ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyagacũgũ, na nĩyo ĩrathiĩ na mbere na nĩ ĩkwanjĩrĩria gũthondekwo. Tũgacoka nĩ tũhengeretwo thibitarĩ ĩ haha, dispensary ya Ihiga-inĩ nĩ ĩkũ upgrade na nĩ ĩgũtuĩka ya kũhingũrwo kamũiria June ĩkinyĩte. He thibitarĩ harĩa Kaharo, nayo nĩ tũkũmĩ upgrade kuma dispensary ĩtuĩke health center, na nĩ twandĩkĩte proposal yongererwo nurses na tũheo CO ũmwe na rĩngĩ MO, na nĩ njũĩ thirikari ya county nĩ ĩgũtũteithĩrĩria hau. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, thibitarĩ ya Ruro nayo nĩ tũmĩrorete na ritho rĩa tha, na nĩyo sub district hospital, nĩ level 4. Nĩ tũramĩhengerire mbeca kana ndathiĩ kũrĩa bunge nĩ ndĩramĩteteire, ĩraheo mbia mirioni 36. MCA ũyũ, ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ya Murang'a, arĩtie maya taũni-inĩ ya Gakoigo kũrĩa atwarĩire mũingĩ ũrigitani ũtarĩ marĩhi. Tũkoretwo tũkĩmarehere nyamũ twĩtaga outreach program, na nĩ tũracokeria gavana witũ ngatho nĩ ũndũ ũguo aratũheire Kang'ata Care. Bata wa outreach program nĩ gũkorwo nĩ emphasize kana nĩ igucagĩrĩria arĩa maikaraga na kũrĩa mĩciĩ, arĩa matonaga bata wa gũthiĩ gũthimwo cukari, pressure na mathĩna marĩa mangĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ tũkũmetĩte nĩ ũndũ wa mathĩna ma marũngo, arthritis, na mathĩna marĩa mangĩ ma orthopedic. Ma nĩ ngũkinyĩte gũkũ kĩroko tene na ndakora andũ nĩ megũkĩte mũno, makĩria arĩa akũrũ, arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire mĩciĩ, arĩa matarĩ na ũhoti wa gũthiĩ thibitarĩ nĩ megwĩkinyĩtie. Ũndũ ũyũ nĩ wa bata mũno nĩ ũndũ wa kũigua marĩhi maya, gũtirĩ na marĩhi gũkũ Gakoigo rĩ. MCA witũ nĩ ahotete kũrehe rĩ, nĩ tũcoketie ngatho mũno na nĩ mokire nĩgetha mathondekwo. Ũguo nĩ tũkenete mũno na tũkauga tũtirĩ tuona ũndũ ta ũyũ rĩngĩ. Ĩmwe ya mĩrimũ ĩrĩa ĩrigitĩtwo makĩria kũrĩ andũ akũrũ nĩ ya mahĩndĩ na marũngo hamwe na kũhaica gwa thakame. Mĩrimũ ya marũngo ĩretagwo nĩ mbebo, rĩmwe nĩ ĩretagwo mũndũ ũngĩkorwo arĩ agwa, rĩngĩ nĩ ĩretagwo nĩ nginya mĩrĩre ya thikũ ici. Kenete nĩ tondũ nĩ tũkoretwo twĩna mathĩna maingĩ mũno maratũkora, nĩ tondũ warora thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa andũ a Ngĩnda kwĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno ya gũturwo nĩ mĩĩrĩ, makĩria wakorwo nĩ marũngo, ũgakora andũ nĩ maraturwo nĩ maru mũno, gũturwo nĩ mũgongo, na rĩu ũndũ ũcio nĩ mwega tondũ twathondekwo. Arigitani no maiyũkĩtie mweke ũyũ kũhĩgia mũingĩ ũrĩa ũngĩthema kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩno. Na ũrĩa mũndũ angĩrigĩrĩria nĩ tũrore ũrĩa tũra irio iria tũrarĩa, na rĩngĩ mũndũ angĩigua na thĩna nĩ wega akathiĩ thibitarĩ akarigitwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Irio iria tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora, mũndũ abatiĩ kũrĩa irio ciĩ rich in calcium. Calcium nĩyo ĩrigagĩrĩria mĩrimũ ta ĩyo ya gũkorwo mũndũ agĩturwo nĩ joint kana nĩyo mĩrimũ ya arthritis. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gakoigo, Maragua, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.